Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Nĩ nandikagĩtwo DPP na ndagĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ tũkorwo tũkĩrora ground mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ĩragĩkũra kiuga namna gani. Na rekeni ndĩmwĩre by the way, rekeni ndĩmwĩre kũnyitanĩte gũtirĩ kũndũ kũnyitanĩte ta kwa mũndũ ũgwĩtwo Samido. Nĩkĩ Samido angĩkorwo agĩka? Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Samido rĩ nĩ arĩ mbembe nyingĩ mũno, na ĩmwe wa mbembe ciake rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Senator Karen Nyamu wa gũkũ kaunti ya Nairobi ũrĩa agĩthurĩtwo na kĩama gĩake kĩa UDA. No rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu rĩ ta ciumia cigana ũna ũguo hĩtũku rĩ nĩ magĩkorirwo magĩtuthũra gĩcanja kĩnene mũno na mũtumia wa Samido kũrĩa mwena wa Dubai, kũrĩa magĩkorirwo magĩikania mĩario na gũkũnjanĩra ngundi makĩhũranĩra kanda ĩgwĩtwo mũcoki wa Samido kana Samido mwenyewe. No rĩu rĩ thutha wa gĩcanja kĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu rĩ nĩ agĩkiugire atĩrĩrĩ niĩ rĩ nĩ ndahana ta ndanoga. Ririkana nĩ magĩkoretwo magĩikanĩria mĩario nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria gwa kahinda karaihu mũno. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu rĩ nĩ agĩkiugire atĩrĩrĩ rĩu niĩ rĩ kanda ĩno ĩgwĩtwo Samido rĩ ndĩrona ta itanjendete na niĩ ndigũtũra gũkũ hũranagĩra mwanake na Kenya ĩno rĩ andũ nĩ aingĩ na to Kenya ĩika ona diaspora kũu guothe rĩ andũ nĩ aingĩ. Agĩkiuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩ single by the way na ndatigana na mũndũ ũgwĩtwo Samido. Hau tiho thĩna ũrĩ, thĩna ũrokĩra kũ? Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu rĩ thutha wa kuga ũguo rĩ ta thikũ cigana ũna ũguo hĩtũku rĩ nĩ agĩkoretwo ena new boyfriend. Yes, nĩ agĩkoretwo agĩikia mbica mwena-inĩ wa nyenda cia ũkinyanĩria ena boy ho. Na kũringana na mbica ici ũrĩa cigĩikarĩte rĩ nĩ cironania atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu ena kĩndũ gĩtagwo mahabuba, ena kĩndũ gĩtagwo kĩwendo na njamba ĩno rĩ tũtirĩ tũramenya ĩtagwo atĩa. Na icio nĩ ndeto cia mũhuhu koguo tinjĩkere mũkonde gũkiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu kana Senator atĩ ena boyfriend mwerũ. No rĩu rĩ angĩgĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu ena boyfriend mwerũ rĩ kĩũria nĩ kĩmwe, mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu rĩ kai agĩkoragwo agĩpure mũndũ ũgwĩtwo Samido tondũ we nĩ ũĩ wega atĩ thaa ici ũngĩtigana na mbembe yaku he kahinda karĩa ũngĩgĩkorwo ũkĩoya nĩguo kũhĩra na kũrikava. No rĩu mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu rĩ ona ndananina wiki ĩmwe nĩ akĩgĩa mbembe njerũ o ta ũrĩa tũrakĩona nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Koguo nĩ ngakĩkiuga atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu rĩ no nginya akorwo arĩ ka side boy ni ka boyfriend ka kando thengia wa mũndũ ũgwĩtwo Samido. Ndĩuga ũguo nĩ ũndũ wake tondũ wa rĩrĩ ndũngĩnjĩra wiki ĩmwe na mũndũ nĩ akĩgĩire boyfriend mwerũ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Samido rĩ nĩ wega aikare akĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ ahiki aya ake rĩ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo backup. Yes, ta mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu arakĩrĩ na backup tũrakĩmĩonire nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Koguo ngagĩkiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Samido rĩ tafadhali wĩhũge mũno tondũ kikuracho kingwo nĩ mwako. Koguo rĩ ngagĩkiuga atĩrĩrĩ reke tuone ũrĩa story cigũgĩthiĩ na mbere gũgĩikara o ũrĩa maũndũ marĩgĩkoragwo makĩyumĩria rĩ niĩ nani gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV ngagĩkorwo ngĩkũ update. Na ndikana mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu rĩ ahanĩte ta gũbutwo wĩra nĩ andũ a UDA. Icio ndigũtenderia mũno nginya kahinda kangĩ rĩ niĩ nani ngagĩtwo DPP tuonane na mũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo Christmas njega.